eno inoro rucine na tora tukoretwo twakwira mugeni wito ithaini riri ne Mheshimiwa Kimani wa Matangi senator wa guthurwo maita meri thini wa county ya Kiambu na wathi kuria bunge-ini ya Senate ugakora niwe chairman wa kamiti ya ukui na nawe uhiuragia musharica na nimwe wa atongoria mokite guku nyonaga mwatu wa message nyingi muno mukiuga ni aracokia ciuria wega kana ni aracira wega. In fact ona hideo akinya mwiroreri ici no njari ona utuika ndigibatie gukwira ni akenererwo muno ni ari othe turutaga nao wira guku Inoro TV. Senator Kimani wa Matangi geitheka woka ni ndaigwa gikeno kiingi andu mego kwa Murang'a magukenerera andu mego kwa Nyeri magukenerera andu mego kwa Nyandarua magukenerera andu mego kwa Kirinyaga magukenerera andu mego kwa Nairobi magukenerera mego kuma Nakuru hari gwika wa Matangi uhete andu aya kana gukwenda makwendete tondu Kevin niwe director no ratutwara riera-ini na no wakuri arari ajira salimia my senator. Thank you kama wageithika na salimia Kevin my constituent na ria giothe meguku Inoro andu makwendete wa Matangi. Thank you kama na ugiciria ndetwo ni kire na negete okinene muno makiria hindi ria wathi wacemania na andu aria makuhete wira na magakwira ni marakenio ni wira uria uramarutira na ucio ni gundu ria ugenagia muno nani ni tondu gutungatira muingi niguo nani wira ndagicaririe reke njokie ngatho na ningi ni kuhe mundu mwihoko ati angikorwo hihi ingigia na mweke ungi wa gutungatira anduri no makorwo makihoka ati ni tugukinya ikinya ringi hau kabere ya wira uria tukoretwo tugikiruta andu Inoro ni aratakwa niigi na nyine murutaga wira mwega muno makiria. Asante thank you na nigucokeria ngatho tondu ndie ndakuria thimu kaga kunjoera ndie ndakwandikira message ukaga gucokia na ndie ndakwira uke ukarega no hakorirwo hena gitumi gia kiwira kiria kingigiria wa Matangi ukorwo giuka na mwiroreri wito we ni wokuria ciuria kama kawaida giakwa iko kugeithia mugeni namba ya SMS studio ni 22488 he kiuria tukuritio o thina acara tugwa ni uroka gia barabara ya Gacie gwathiria ati eno ya kuma kiria kuma ikurukite kambiriria Karura Kanyungu kagerera Kihara kagera Gacie kamera hale hapa onyite roundabout hale ya Nyari oge bypass huwe Nairobi Westlands ne je barabara ino horo muingi hindira njiriga haha Kamau na ni wega njire erorire tondu ni njui barabara ni ndimegerete maita mere hindira njiriga guthi mathiko kuria Karura Kanyungu na ni ndiragerete oro na ni ngithia ngiroraga na horo wa mani ati barabara yo tinjaga oro na hanini ni agirire ni thondekwo na undu wa naihenya muno makiria hinde kuri na by election tondu ni wega kwira andu itu uria kuri barabara yo ni twacaranĩtie na contractor nigetha yambĩrĩrie na ti kuga ati ambagĩrĩria hindi yo ni party ya barabara ingi twaheanĩte cithondekwo kwi Muchaina we kambuni ta Shengley na Muchaina ucio tondu akoretwo agithondekera bururi wa Kenya barabara nyingi muno iria ci programu-ini ya andu a kera thirikari ina thire wa Muchainizi ucio mbeca o karundo ni undu wa wira uria akoretwo akiruta na hari mathabu maria aretagia thirikari ni mbeca ingikinya hakuhi bilioni 9 tondu ni akiruta ngite wira muingi riu hindi no kaguthondeka barabara eno ri ni aracariirio mbeca agirihwo nigetha barabara yo korwo igithi na mbere na uhoro wa mani ati hetu mbeca arihirwo tunini no ungi imagine mundu wina thirĩ wa bilioni 9 arihitwo milioni 300 ni tubeca tunini ni hari mbeca thirikari icaritie thiini wa program ya barabara na ku float kana kunengerana nyamu itagwo infrastructure bond na bond yo ni gukorwo kiruta tubeca mwihoko witu na uria ndirenda gwika ndi senator wa Kiambu na ndi murugamiriri wa mabarabara ni gutindikana na uhoro wigi barabara ino ya Gacie na Kihara nigetha tuonekana hari mbeca iria cikuonekana Muchaina yo no anengerwo kindu kingi ongerere ni igite ni kugeria gucoka hindi yo barabara-ini no twamuria kiuga ihe mbeca icio ona ari handu ake mathiri
aria arari na matire maori ndanahota gucoka no ni ngurumirira nigetha tuhakikishe ati barabara ni aba ukirumagirira yo ri ino ya Kiambu Road ni twaiguite ni gwakwo nduo tukinye Ndumberi coke tugithie nginya Githunguri tugerete kino kwa Njoroge ni akorwo na hinde njiraga ha tukiaria horo cio na ngira eroreri tu ni horo wa mate barabara ya Kiambu Road mubango-ini wa thirikari na mitaratara yothe iria irumagirirwo makinya maria makinyukagio nigetha barabara ithondekwo ri mothe ni mari mahingie kuma public participation kuma gwika design ya barabara gwika estimate ni mbeca cigana cingihũthĩrĩka harĩ barabara iyo maundu mau mothe mari marikie undu uria watigarite no wa gucaria mwaki wa barabara ino niwe contractor na igwakwo na mubango uriku wa kimbeca tondu kwi mibango mingi ni ngwiroreire mukiaria kavere-ini mukimuramura magatheti na mukoragio horo wa expressway expressway hindi mukoragio horo wa ni mugire irathondekwo na nyamu etagwo private public partnership na ucio ni mutaratara uri uteithagia ngiko ni contractor kana ni bururi ungi no muhote gwikira mbeca inyue cianyu cia kibinafsi munyitanire na thirikari mwake project iyo barabara ya Kiambu Road tondu thirikari ihinda-ini riri ni irakoretwo ikiruta mawira maingi muno magwaka mabarabara na mbeca iria ciikiritwo thiini wa mitaratara ya mabarabara igathii iguru muno turacaragiria Kiambu Road contractor mwega na mutaratara wa muthemba ucio mwega ni kuri andu aingi marakoretwo marehe offer cia muthemba ucio no riu ningi ona gukiragwo ni ya private ire no nginyagia kurwo ni gutwarana na mathabu maria mangihota kurihika tondu bado no thire ukarehwo ni muingi riu process iyo haria iri ni level ini ya gucaria mundu kuheana offer njega nigetha aheana offer njega turikanire ni twaiguithania ekire mbeca ciake thirikari ikire ciayo ni undu wa kuri handu aria marihagwo compensation na mutaratara ucio wambiririe ni mwihoko wakwa na ni kio kinene muno tugwikira kuhakikisha ati barabara iyo tugikinyia next year thirikari no itanahinga wira mweri wa kanana barabara ya Kiambu Road ikorwo ina contractor na ikorwo ikirutirwo wira iyo ni jukumu imwe iria tukoretwo twirutire ati ni tukuoya na ndijo na munene wa bururi iyo ni project imwe aramenya tondu county-ini yake amekuete no ritu wagiri thank you he mundu ajira wene wa kuria Murang'a etagwo Wambui ni wa Murang'a no ni agutite na ni atamburite wira waku uri umwe wa senators aria maciraga wega muno kuria niguo kama ona ni mawira maria tukoretwo tukiruta thiini wa senate to wira wa barabara tondu tuoka ha maita maingi ni twaragia horo wa barabara ni ukumenya mitaratara mingi iria tugerete guthondeka ya guteithia andu aitu muno makiria especially andu aria moimete gicigo kiria tumite na tutigugicokera maundu mau mothe no tondu Wambui ni agwetwo gwe ni ukumenya ni turuite bara nene muno ya kurwirira wira wa one man one vote one shilling andu aitu riu haria tukinyite na mutaratara ucio na bara iria twaruire tutiri haria twari mbere-ini ni tukinyukitie makinya tungiuga ti moru hari ithui ona gutuika tutikinyite gaturi ka haria tungenda gwikinya na of course twina mibango ingi mingi iria tungikienda ikorwo yagirire Kamau ona ni ndimiambiriirie no njuge hingiuka kuhinga term yakwa ya gutuika senator tondu mwaka wakwa ri wa muthia ni twagithi kwambiriria tukinya mweri wa kanana ngakorwo itari senator wa Kiambu na ni tugukiaria hau twagithi kavere no ningi hari maundu maria tukoretwo twikite no ngorwo ngiuga ati kwa muhiano kama uongerera umuthi ni nyonire ngatheti-ini ati governor mweru wa Nairobi ni guthi kuhitithio Kananu Kananu arathi kuhitithio na watho uria watungirwo ni Kimani Wamatangi wa kuhakikisha ati riu governor angithi kuhitithio anengerwo mathaga na matharaita ma gutongoria county yothe thiini wa bururi wa Kenya kwina watho uria ukumutongoria uria ukugitira indo cia muingi na uria ukuhakikisha ati mundu ucio agikoima giti-ini agithii ona gutuika hihi Kananu araingira ihinda tangikorwo ena mweke mwega wa gutungatira muingi ati hihi ni hari record angihota gukana tiga ingirorwo tondu arakiingira hinda hakuhi guthii githurano-ini no ngwendaga kuga ati tari watho ucio ndatungire wa assumption of office kwa magovernors korwo gutire watho tocio no ndurabata na watho-ini ucio kama utikuhitithio undu uria wa bata muno ona gutuka gukihitithio ni undu wa bata muno ni kiria gitagwo transition kana kuerera kwambiriria ituika riu kwambiriria haria watigirwo wewe governor no kinengererio wanengereria ri
ugitiri wa indo cia muingi iria we ukoretwo ramatete ihinda-inĩ riu na kuhakikisha ati tondu ni kurari na waganu muingi muno wa indo cia muingi kura ati riu gutire mundu ungithie uikie guoko kiondo-ini kia muingi wikire indo muhuko na umire ga thutha gutari na watho ungiamba gukurugamia nigetha wike handover yagirire na of course gukire maundu mangi maingi hindi tukigena mweke ucio wahe mweke ucio ri ni tukuhota kwira maundu andu itu maundu maria tukoretwo tugika thiini wa bunge ya Senate. Thank you. Turi Kiambu ri ndero haha atiriri kuri andu marutire wira ma supply makire contractors and all that na matire makire mbeca ciao na nini ngurikana president enaroko negure andu marihwo bia cio ne thirikari cia county ndikana pending bills ndikana undu ni mukuaga no rito senators ciromwe uria hihi na ungitekera tukinyuke ikinya rimwe na thutha Kamau hari miario tukwaragia ri ungirora tari gitumi kiria ungithikiriria muikari wa bururi wa Kenya uria wikuria mashinani wa Njiku akiaria uhoro wa uria arona thirikari imutwarithitie kuma hindi iria twambiriirie wira maita maingi ungithikiriria mundu agicokia ati uria ndehokaga hihi thirikari ino igwika na ikurehe maundu megi uthii wa na mbere tiguo ndirona ihinda-ini riri kiuria kiria kinene kingicoka kiagirire gucoka meciria-ini maitu ni haria hena utingiaru kana ihoro riria riratomate gukonekana ta wira utararuteka ri ni ririko na no ngwire Kamau uria ni njui ni ati korwo wira uria urutagwo ni thirikari level-ini ya national niguo thirikari cia county ciikaga korwo kwirutira kuria kwa mihiano tarutarora project iria cirutetwo ni thirikari ya Uhuru level-ini ya gwaka mabarabara guthondekithia maundu githomo free education mitaratara no horo wigi thitima korwo maundu mau mothe mareko level-ini ya thirikari ya national niguo nao magavana mareka kuringana na indo iria maranengerwo haria ona gutuika matiri na mbeca cikuigana na cia thirikari nene no ona county nayo no nini koguo korwo tumaundu tu turekwo ni andu 47 magavana uria thirikari ino nene ereka bururi ungiri mugaruruku na nikio kuona hindi ukuria kiuria ta kiu ati andu mathire makiruta wira mundu agacoka akaunti-ini yake haria we wathiete ukahonokia mbeca ciaku nini kana ukendia kindu giaku igwateire nigetha uthii urute kawira wahetwo ugacoka ukarikia warikia kuruta wira ucio ndukurihwo he ithabu rinene muno riuragira meciria ma magavana maria tuhete wira ucio Kamau na moragirwo ni kaundu kanini gakomenya atiriri ungiuna andu moko aria marakohangira kuria na tumawira tutu tunini kana ni mwendia wa marigu kana ni mundu uri uthiaga akaruta kawira karia kanini agacokanira indo icio kamuheka contract kanini gakorehe mabuku ugacoka ukarega kumuriha woina andu 100 moko thini wa county yaku ri ni thirikari yaku wahotomia ya county ni orehura tondu andu acio nio makohothagira tu tunini mutumia uri roka kwendia thoko hau gacie kana uri wathi kwendia matumbi make wa ngigi kana uri wathi thika kwendia kiria rendia makongeni mundu ucio wamurihia ciringi 10 aikara hau utuike warihia andu ciringi 1000 umenye ni wekera ciringi 10,000 kimuhuko-ini waku umarihie thiku 30 wina ciringi 300 ungiko thoma kamugimari wina milioni ciganona mau nimo mathabu maria moragira andu acio itu koguo gutuika ati ithabu-ini ria mathabu maria mwikite we governor ni weka budget na waheana contract kana waheana tender na nwarega kuri handu na mbeca ni wagira no ririkane cio ni undu mutwariririe haka muhendari haha ati thirikari ni yakwirire budget yaku ri waigane ya bilioni 10 na koguo treasury hamwe na mbeca iria urahetwo ni thirikari nene ni ugutumirwo nigetha uke uhingie maundu maria uraigire niguo ndakwirire atiriri rita ria muthia twaria nawe Kamau haha governor uri uka haha ari uhoro ucio umuria atiriri tondu ungithie treasury gutire handu ungithie wandike biro gwe treasury umere makurihe thire wao wa mwaka wa hitukire tondu ndwarihirwo mbeca yothe wandikirwo ati ni kunengerwo ni thirikari nene ni wanengerirwo na watho ugaga atiriri weta Kamau umwire ndakuhe wira wa kundehera mabuku ri umwire tu akurehere mabuku mau hindi ria uramenya ati wina mbeca cia kuriha mundu ri no ndukoe mabuku mako angikorwo nduri na mbia ucio niguo watho wa bururi wa Kenya na koguo
muoi wa indo cia muingi nigetha kwira tuthi wikire kabarabara karia maramu thie wikire matawa ma barabara uko turutire kawira gaka na ndunarihwo ucio ni uici na njira nguhe na undu uria wi wa mani ati maundu mau mothe mekikaga tondu he mbeca ciracaragia kana ciracario kana icaragio cia 10%. Good. Ĩrĩa ĩnengeranaga kuri governor kana mundu uria ungi nigetha wanengerwo utuike ni hakirira wa munengere gutuike hekira we wone ugitara mundu uyu ati egwika ati supply uyu contract uyu ngimutara ati wa matangi wa mbere Kamau ungiwa ni gutara mundu wina thiri kuria thina wa county government wa mbere ni kwamba kuhakikisha ati thiri wake ni watuika acknowledged kana ni wetikirika ni thirikari ya county mamuhurira muhuri ongo ni certificate ya kurikia wira completion ni mamunengere kugo we wina wira ati wira uria warutire wothe na warikia gwika atia kuhakikishwo warikia kuhakikishwo ri ucoke thie kuria thirikari cia county ni thirikari cia muingi tia mundu binafsi witie record hari record yanyu iria ironania mathire maria muri namo mado ma pending bills tanyonie list yo yanyu ri yakwa i haha wone yakwa ni namba 47 wikire tiki yaku handu hariku warikia kuya nyamu icio ri waloji complaint yaku kana marihi maku nigetha uriho warega kurihwo ri ikira indo icio moko we na option ici igere wa mbere we na rutha rwa guthie nginya guthitanga mundu ucio you can sue for your debt no nginya no thie no thitange ni undu wa thiri uria we tondu wa heirwo contract no kihingia wira uria we wakirete wa heirwo nigetha urihwo wanengerwo order na nikio kuona taru he kahinda thirikari ya Nairobi yageregia kuruta wira karemwo tondu andu a Nairobi ingi ni acanuku wona mathiri maria mari nao mathiaga igoti ni makanya mucitagwo Ganishi order yugaga atiriri wanengerwo ni igoti oguo ri uikaraga nayo ugathi ukanengera wakiri waku gwatuika ate he mbeca ciingira thina wa county yo ugathi ukamenengera na bengi ukarutirwo bengi gakunengera direct uteguthie gucoka kwi governor uria wakuhete ki riu andu acio maikaraga na order icio niki ukuna thirikari ya Nairobi kuhinde mari na cira munene muno tondu waiguaga mahingurite account 200 300 nigetha mbeca ciingira haha magathi magaikia haha makaheria haha magaikia haha no ri no ndugu kumaihuire na order ciao metereire nigetha haria honekana ni ciingira mageka ati akaneana no ucio tiguo mutaratara uria wagirire gukorwo gitongoria thirikari ni wega twira andu itu na njira ria yagirire ni tondu wi mundu responsible wi governor na thirikari yaku yothe ni mwagirire gukorwo mukimenya ati andu aria muraherithia ni aikari a county yanyu na andu a bururi wa Kenya tiga gwitia mundu mbeca ciake angikorwo nduri tayari kumuriha ndukamuhe wira nduri na mbeca ciake ha mundu uriku riu hihi andu aria tondu ndina andu aingi muno nani moka gwaka wabici bwana Kamau a Kiambu especially noka kunjira sene toge tuteithia na njira iriku ni wingi ndikegeragia kumanyita tugaikara thi ngahura thimu kuria ngoria mbeca cia andu aya tondu ni ndramenya ndina report ni muratumirwo mbeca ni mukumariha riu maita maingi thina uria munene ukoragwo wi wa ungumania no twakinye kinyere hau kavereri ni tukumenya uria tuguthoreka horo ucio tondu giki githurano gigithira ri ni he maundu tukogeria guthoreka thina wa kaunti ya thank you wa matangi kwa miaka 9 riu twaingira mwaka wa 10 ukuretwo wi senator wa Kiambu ukingira ri Kiambu yaheagwo mbia cigana na riu iraheo mbia cigana no wirahira ati he mbeca wongereire kuri county ya Kiambu gucire record iyo ni njaga muno makeria gukorwo i party ya legacy ira ni ngiuga ati ingitiga thina wa gite kia bunge na ungiririkana kamuhinda njega hada kwirire ndirenda gutiga ngerwa iria irugagwo ni mundu uri ungenda gutuika senator wa Kiambu iguru ati mundu ukoya gite kiu no nginyagia korwo akimenya ati ni wira akaruta tondu ni tukiambaniriria na county ya Kiambu twaheagwo ciringi bilioni 7 itari nginyu less than 7 billion tugitindikana na ndoya we no amenya barira twakirwa kuria senate tutegukira na tutegutigithiria mbeca ciambata governor wa mbere uria wale wa Kiambu akiuma 2017 kurutwo ni mundu gwetwo Waititu ari na ciringi bilioni 9 thini wa muko wake na kuongerera ciongerereka igiri na iguru uyu nake waingira hindi no ugwetwo Waititu atanani na mwaka na nuthu
hari icio akora kenda akiuma aratigire bilioni 10 na milioni 500 10.5 billion no tuthiete uyu uracokire nake aroka araingira mundu gwitwo Nyoro thaici agitara mathabu make hindi ari uka haha na mabuku make ukamuria ena ciringi bilioni 13 na kuongerera ona utakumuria ni ugithomaga ngatheti tondu wewe ni umuramuraga magatheti haha ni ono hindo ya memereki uhoro haria TV ni wonaga cigitarwo county iria ciraheo mbeca nyingi thini wa makaunti mangi county ingi ni mastate ta Mombatha state ta Naikuru na state ta Githumo Kiambu na Tisete tuheagwo mbeca nyingi gukira mastate mau we are the second ni thina baigiri na koguo hatire handu ingithie njuge ati na toguo mathina makire maingi na andu no aingi definitely andu ni aingi na no nginyagia uruwirire andu aku kuringana na mathina mari uramenya andu aku menamo na nikio kama wingenda ona gukira andu akiambu thaici tete ni kuga ati tondu turete githurano ini wira wakwa ni ndigite ndirenda gutigirira ni twathondeka uhoro wa Kiambu completely nikio ndiracokirie uhoro uyu ukuona wa one man one vote one shilling nikio ndiracokirie round 2 nigetha tuhakikishe riu uria wale wa ciringi riu turenda guthii wa vote tondu wa vote naguo twendaga kuhakikisha atiriri ati uigananu wa aria mararugamirira andu a Kiambu MPs nigetha gwatuika ni urarugamirira sub county mwe Kiambu na ndanaheana muhano haha wa Ruiru wa Juja wa Thika wa Kavete wa Gikuyu na kuria kungi ati urathi ugakora andu aitu aria me thiini wa sub county aria mararugamirwo ni MP umwe maiganaine na andu me sub county ingi maita ta 50 niyo ni obareria handite iguru nigetha MP witu wa Ruiru akinengerwo mbeca mwaka uria tuguthi gutonya mwaka wa 2022-2023 financial year MP wa Garasen akinengerwo mbeca cia andu ake aria anini matakinyete 100,000 wa gwitwa kanengerwo cia andu aya atatu nigetha tukorwo tukiuga atiri one man one vote ni aigirana na one shilling. Haya, good, thank you. Uraria nta urenda kweherera giti gia Senate senator wa Kiambu kahi wa matangi uri na kioneki kiriko kana muoroto uri kuri turorete 2022 bwana Kamau ndui mukabiera gwendeka gate atera gate leo turorete mwaka wa 2022 ri yes tondu githurano ni open na itini nyingi ri ndreikia maitho makwa na ndaikia maitho makwa Kamau kwina huthira nene muno makeria ngorwo ngirora Kiambu uria ikara njuri andu a Kiambu uria mareciria uria marabanga na ni makinjarageria aingi ao ni makoretwo makinjuria kai wa matangi utangiciria tuikare haha nawe tubange maundu nigetha uhoro witu uthiathie kavere na uthondeke kaunti kuringana na mibango no tuiguaga ukiaria uhoro wayo miingi na twanakiona na ugagiturehera mbeca kai utangiuka tuikare tubange tungithondeka kaunti no ciramate ciro cio nitugucira na andu a Kiambu nitugucira na andu a Kiambu ndina mwihoko ati tugithie thiguku no twathia December tukiwa ni kuri ya mweri imwe ni ngukorwo njikarite na andu akwa tondu ngucoka ri kuria twarie na andu na haria megutema njira tondu ni ndiramenya mieri ire makoretwo tukiaria nao ri moige ni haha ri hau ni ho muguthie thank you ritwa wa matangi watuirwo ni andu ndo akoheana matangi na no turaheana ni ngoda kuhoya itangi rimwe rithie kuria cukuru wa St Joseph Riafai High School Kiambu St Joseph Riafai High School ni maandikite niguo maradirikania ni maandikite kwa wa Matangi Foundation maheo itangi andu acio akwa ri muhesha mateithia manengera itangi St Joseph Riafai High School iko Kiambu no area fai nejuki muno makya akiri gwitu kuria akiri ndike mwana kenini ri ni ndaikaranga kundu gwitagwo Ndumberi
nĩ njĩraga andũ ndĩ mwanake mũnini nĩ ndahurũkanga Ndumberi na ndaceranga kuu ũguo we na kwanza ona ngĩamba ngĩruta wĩra wa gũtuma iratũ hau ũguo ngĩthiĩ na ngĩtumĩra rũĩ rwa Riara rĩu koguo ndĩ mũndũ ũtakĩũĩ Kiambu na njĩra njega Kiambu sub county na of course kũngĩ rĩu thĩinĩ wa mwena wa gũkũ Kabete ndanagĩikara kuo nĩkuo ndĩgĩciarĩirwo mwena wa Gĩkũyũ agĩkorwo nĩ kũrĩa mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya Ruiru na Thika kũu nakuo tũkĩrĩ na maũndũ maitũ ma biacara na bamĩrĩ ciakwa cikĩrĩ o mĩena ĩyo rĩu koguo nĩ kũndũ Kiambu nĩ kũndũ ona nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũtagwo Shiro wa Mĩharatĩ arajĩra yes ona gũkũ gwitũ Kĩbĩbĩri tukona kazi ni wa Matangi wetagwo Rafael Njui na kĩrĩa utongoria na utawaku hedemu wetagwo rĩrĩ hedemu ĩgwĩtwo Rũngĩrĩ demu ya Rũngĩrĩ nĩ kwendwo harĩ irima rĩa Rũngĩrĩ irima rĩu rĩenjirwo nĩ contractor wakaga barabara ĩno ya Gĩkũyũ rita rĩa mbere na enja irima harĩa arutaga mahiga make ndacokire gũthika irima rĩu rĩgĩtuĩka rĩu irima rĩu nĩ thĩna na kĩrĩro hazard nene mũno harĩ andũ aikari a Gĩkũyũ yothe na Kabete tondũ wa mbere rĩatuĩkire nĩ irima rĩa gũka gũikio andũ moragwo na kũrĩa njo tuku kaigua ngari ya reverse harĩa na ukaigua nĩ yathiĩ thutha wa thikũ ithatũ mũkona na mũndũ warera igũrũ ĩkoretwo he handũ horu mũno makĩria ningĩ ona accident tondũ rĩngĩ ona mũndũ ũtekũmenya mahiũ rĩngĩ ongo nĩ mbũri na ng'ombe ciathiĩ na kũu kaigua nĩ cirikire ĩkoretwo he hazard nene mũno harĩ andũ a Gĩkũyũ na Kabete definitely nĩ tũkũmenya ũrĩa hegwĩkwo nĩ hagĩrĩkwo good thank you Kamau ngeithĩria Senator Mheshimiwa Kimani wa Matangi ũyũ tagwo Karanja wa Ndung'u wa kũrĩa Gatanga umwĩre nĩ tũkenete nĩ wĩra mwega wa barabara kĩrĩma-inĩ tondũ macera kĩrĩma-inĩ barabara nĩ njake twona tu neno ya gũthiĩ Marua na twĩna na mau road ikinyete ku mau nĩ njake nĩ thiĩ wega nĩ rakona phases gũtirĩ kũndũ ĩtarakwo ũngĩũria mũndũ wĩ Nyĩrĩ kana mau nĩ irakwo barabara nĩ egũkwĩra nĩ irakwo ũngĩũria mũndũ wĩ Murang'a nĩ egũkwĩra barabara ya mau yakĩtwo mũno Murang'a ũngĩũka Kiambu gwitũ mwena wa Rari andũ nĩ megũkwĩra wĩra wa mau roads uthiĩte mũno makĩria nĩguo nĩ ndĩnyona mbica ndagĩka ya mũthia kama ureke ndĩgĩkwĩre ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ oria tondũ ira nĩ ndagĩkwĩroreire gũkũ mũgĩkĩarangia na andũ na ona ũmũthĩ ũkĩmuramura magatheti tũgĩ celebrate birthday ya Kibaki na andũ nĩ makũngũyagĩra Kibaki mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũno ũrĩa Kibaki arutire mũtua president no nĩ ndirikanagia andũ tũririkane atĩ Kibaki wĩra-inĩ wake mĩaka yake ĩrĩ ya mũthia nĩ twamũritũhĩria maũndũ mũno makĩria hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ndakũngũyagĩrwo nĩ andũ macokire kũmũkũngũĩra athĩagũrũka ndagĩka ya mũthia hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ĩkarĩkia wĩra na Uhuru acoke mũciĩ eke maũndũ marĩa aragĩka ta mũthuri wa matũũra-inĩ andũ nĩ makaririkanaga hĩndĩ ĩyo ndĩcua marora makona atĩ harĩa athongithia bũrũri kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ athongithia bũrũri makinya maingĩ mũno mathiĩte macenjetie bũrũri nĩ harĩa Gĩkũyũ gwaga ĩragwo yarĩ iria yakua nĩ makaririkana ũguo maita maingĩ no naguo ũikarĩire gĩtĩ Kamau-rĩ nĩ wega kũririkana tondũ ũguo nĩguo siasa cithiaga kana ũtongoria wa ũteti nĩguo ũthiaga hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ we nĩwe wĩkagĩrio mahiga na nĩwe ũroragwo we nĩwe ũkoragwo wĩ gĩthimi kĩa maũndũ mega na moru na tondũ mũndũ wĩgĩtĩ-inĩ nĩ ahũrĩkaga mũno makĩria o ũrĩa ũkĩragwo wĩkagĩrio mahiga ũrĩa wĩna matunda na koguo ihinda rĩrĩ ona president onake ndingĩmwĩra atĩ akorwo akĩmakio mũno nĩ kũhũrwo na kwĩrwo maũndũ maingĩ tondũ definitely nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ arĩkia kũhurũka rĩu nĩ akaroraga na thutha akona ũũ nĩ ndahingirie ũndũ ũrĩa niĩ ndĩmũririkanagia nĩ atĩ amenye rĩu thaa ici angĩhĩtia eherie maitho ciĩranĩro-inĩ na tondũ nĩ njũĩ tũtitigĩtie kũraihu kũrĩkia mĩario itũ Kamau ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda tũhutie tũrĩkanĩre nĩgetha ona andũ aitũ makorwo makĩmenya hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria na tũkĩrora maũndũ maitũ na njĩra ĩrĩkũ na ũmenye Kamau hena ũtigithũkanu wa maũndũ merĩ
twagĩrĩire nĩ kũiguithia andũ aitũ nĩgetha makorwo makĩmenya. Wa mbere gũtirĩ ũndũ wa bata mũno makĩria ta gũkorwo atĩ wĩ mũtongoria ũkũnengerwo mũthĩgi ũcio kana rũhiũ rwa gũtongoria andũ na ũrũgame harĩa kĩng'ang'a-inĩ wĩrĩre andũ aku atĩ maya nĩmo meranĩra marĩa ndakwĩrĩra. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta kũhingia maũndũ mau, na andũ aitũ makorwo makĩririkana na rũgano rũu rwanerwo na nĩ rwandĩke nginya kĩrĩkanĩro-inĩ. Ũngĩthoma rũgano rwa Mutha anengerwo rũrĩrĩ atongorie rwa Israeli, ciana cia Israeli, gũtiarĩ handũ orona hamwe ahũthĩirwo nĩ rũgendo, orona hamwe kwarĩ kũritũ mũno mũno makĩria, na akĩrũa mbara nene mũno, ona ĩngĩamũgũithirie we mwenyewe kinya harĩ ahonokia arĩa mathomaga kiugo, nginya na handũ we mwenyewe angĩateire nginya muoyo wake, ona gĩikaro kĩrĩa hiya aheagwo nĩ Mwathani kũrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa magerio marĩa onete egũkũ thĩ. No rĩu ũndũ ũrĩa igerio rĩrĩa rĩarĩ inene mũno, igerio rĩrĩa rĩarĩ inene mũno rĩa Mutha rĩarĩ rĩrĩ Kamau, kana nĩ kũhingia kana nĩ kweheria maitho kũringana na wĩra ũrĩa ahetwo, tondũ korwo nĩ eheririe maitho hau atuĩke atĩ andũ ndanamakinyia na anengera mũthĩgi mũndũ ũgwĩtwo Joshua akinyie ciana kũrĩa cia Israeli kũrĩa ciakinya, mũndũ ũcio angĩakorirwo tiga atĩ acenjetie history yothe ya thĩ yothe ũrĩa hiana na maandĩko ũrĩa mahiana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, no angĩakorirwo ũmwe wa kũgwa kũnene mũno makĩria na kũhĩtithia andũ. Nĩkĩo ngĩciria ũhoro wa president na harĩa arĩ thaa ici, nyendaga maita maingĩ ona niĩ kũmũririkania amenye rĩu ahiana Mutha thaa ici na andũ acio angĩ matongoria, na rĩu gũkena gwake kũngũĩrwo kwĩrwo ũrĩa ekĩte wega, rĩu ti part ya ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩmakio nĩguo. Agwo nĩ gũkorwo akĩmakio kana nĩ egũkinyia andũ harĩa aigĩte nĩ kũmakinyia, na amakinyie hau rĩ ehura atuĩke nĩ anenganĩrĩria rũhiũ rwa ũtongoria o ũrĩa akanengereria, na nĩ nguga kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio, but rĩu kĩgerio gĩake gĩkũrĩkĩra handũ harĩkũ? Rĩu angĩhũgũra kana ahĩngwo agũithie thaa ici amenye history ndĩngĩkamuohera. Gũtirĩ, tondũ angĩkorwo acenjetie mũtũrĩre wa history ya andũ aitũ na njĩra nene mũno makĩria, na koguo ikeno kugĩrĩrio gũkenererwo ageterera kũrĩa kabere ti rĩu. Ona Mutha twamũkenerera arĩkia na andĩkwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩguo arĩkia gũtuĩka mũndũ wĩgweta. Twacoka kũmũririkana kĩũria kĩrĩa tũngĩũrania Kamau nĩ ũhoro wa kũnenganĩrĩria mũthĩgi ũcio kana kũnengeranĩria rũhiũ rũu rwa ũtongoria. Kwĩ president ũcio ũngĩ rĩu, kwĩ ũrĩa ũngĩ ũgagĩũka. Na hihi Kamau hau nĩho ingĩenda tũrania atĩrĩrĩ, tondũ nawe nĩ njũĩ thikũ ici andũ othe maraiga atĩ gũthikĩrĩria ground ona katuni igĩcorwo rĩ gũtũkũrakorwo kũhutĩtie thĩ atĩ nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ ũroiga atĩ nĩ gũthikĩrĩria ground, na nĩ njũĩ oro nawe nĩ ũrathikĩrĩria ground na ithuothe nĩ tũrathikĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa hihi ingĩenda kũrania na andũ aitũ kana kwĩrana na andũ aitũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũgĩthikĩrĩria ground, tondũ no nginya tũthikĩrĩrie ground irĩ nĩ kana nĩ twambĩte gũthikĩrĩria ground itũ ithuĩ enyewe, ngoro citũ enyewe gwitũ na ũrĩa tũrenda tũikare. No mahĩtia marĩa nyonaga maita maingĩ monekaga Kamau nĩ rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ tũthiaga tũgathikĩrĩria ground gwitũ na tũkariganĩrwo nĩ gwĩka mathabu marĩa manene ma gũthikĩrĩria ground ya bũrũri wothe mũgima. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũririkania eroreri aitũ ainoro rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ tũririkane atĩ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, twĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ angĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na koguo hĩndĩ ĩrĩa ti witũ tũrĩ ika, ti witũ tũrĩ na ithabu rĩrĩa ndĩrenda andũ aitũ meke na njĩra nene nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, wa mbere Kamau, ũndũ tũtangĩtĩkĩra rita rĩngĩ thutha wa mĩaka 24 ĩrĩa tuonire, tũtingĩtĩkĩra gũcoka opposition-inĩ rĩngĩ. Tũrenda gũkorwo twĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ya wathani wa Moi, tũgĩthiĩ harĩa rĩu kabere kuma mwaka wa 2022, tondũ andũ nĩ mendaga kwamba kuga atĩrĩrĩ list itũ ya maũndũ marĩa tũrenda rĩ, no ngĩririkana haha nĩho twaragia last time hĩndĩ njĩraga haha rũcinĩ,
tukionania hindi andu metwo kuria tondu twetete atongoria yange tukimoria wewe wa Kakamega gaturehera ki wewe wa guku gaturehera ki ni turagia nginya baba wa hica kirimo gaturehera ki na andu aria ange na ngiuria kiuria kiugiuga atiriri twareka kwamba guikara thi ithu enyewe na list ya mabataro maitu niki undu umwe tungiuga ati turenda kwandika maundu mabataro maitu maria tungienda makorwo mahingite hindi iyo tungiuga na mbemwe kamau tutingienda gukana korwo tugitara ati hindi iyo tugakorwo tu opposition-ini tukwenda tugakorwo tu thirikari-ini no turirikane ati guthondeka thirikari ya bururi wa Kenya to ithuiki turenda andu aria angi othe gutie kabira imwe ingithondeka thirikari ugithikiriria riu ground yaku ri tuhure maitho tuikie maitho kona iria na kona iria ingi nigetha turanie ati maumirira ma andu aya na matua maria mangituo na njira huthu ri ni mariku maria mekunyitithania andu aya nigetha turie ithu tugaikara handu hariku ithabu-ini riu twikite ithabu ri no tuhuthie uhoro cio na njira no kama na meciria makwa turanie riu ungirora mbarathi iria cie hinya-ini riri riu cirorete gutuika mbarathi ici igiri kana tiguo niguo ni Ruto na Raila tuyuria atiriri hari mbarathi ici ri kana tugakorwo tuhaicite imwe kana tugakorwo tuhaicite enu ingi kana tugakorwo turi amwe aria magatuma mbarathi iyo ihote kuringana na ithuĩ uria tukanyitana na timu ira handu hariku na hau naho ni ndrona taturorera mundu gwitwo Kamau ithabu ritu ria gutuika ati kana ni Ruto gatuika president kana ni Raila gatuika president hari mugikuyu hari meciria mawa matangira ici ndaikia mathabu makwa ndaikia maitho makwa ndaikia maitho makwa makanjira atiriri ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ithabu rĩa mwanya mũno makĩria na ngĩkorwo tuhumuke nĩ tũkũhumuka no twahumuka tũkorwo tũkĩũria andũ aitũ tafadhalini tũkorwo tũkĩũria ithabu rĩrĩ tondũ andũ aya ũmwe wao nĩ akoimirĩra harĩa mbere rĩ ithuĩ tũrenda tũgakorwo twĩ position-inĩ ĩrĩkũ tondũ he ũndũ twĩnaguo thaa ici tũtarĩ tũrahingũka maitho wa kũmenya kana kũririkana Kamau ati ithuĩ andũ a kĩrĩma gĩkĩ nĩ ithuĩ kingmaker rita rĩrĩ ati mũndũ ũrĩa wothe ũkoimirĩra harĩa atuĩke mũndũ ũcio niwe wahutia karũrigi mbere nĩ ithuĩ arenda mũno makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ aya thank you haya ndona ũkĩgeithio nĩ mũndũ wĩtagwo Martha Wanitwa thank you mũno arauga geithia senator wa Matangi mũno ndirĩ wa Kiambu but rĩtwa rĩake nĩ rĩanyingĩrire nĩ ũndũ wa ũrĩa aciraga andũ nĩ makenaga nĩ ũrĩa uci kurizoni gwaku nĩ nyonaga gwĩkenia andũ ũyũ aretwo atĩa na njĩra nguhĩ mũno ndũngũ wapi ndũngũ kũmũthairĩ arauga atĩ nĩ tũronire gavana wa kerĩ wa Kiambu Mheshimiwa Waititũ nĩ arenda gũcoka Kiambu na okĩte na kĩama kĩretwo UDA watho ũroiga atĩa kwĩ mũndũ wĩna macira maungumania igoti-inĩ Kamau riu ni ithabu iritu muno makiria hari mundu urekete kuhagurwo na njira ya impeachment korwo ni kuma gitini kia ugavana na njira ingi no umite gitini kia ugavana na impeachment ni ithabu iritu muno ria kiwatho ria mundu hihi gukorwo gicira ati ni hari njira ungihota kuhuthira uruge watho ucio ni hihi angikorwo mwiroreri witu ni akwenda gukorwo agithoma githomo kiu no ndikiuge na ndagika igiri nigetha erewe ndikwenda gutonya watho-ini muno kuhiana ta ndoka gwithomithia watho but kwi level igiri cia watho ni kuri watho uria wa criminal ni kuri watho ungi wa kudeal na mikora ya gisiasa na nikio wonaga ni tuli process yetagwa impeachment na ni tuli process ya kuoha mundu thiini wa njera process ya impeachment ni kuga atiriri angikorwo we waingirire wabici yaku Kamau uthirite ruti ya kuheo kura ni muingi iyo ni process ya gisiasa ihera riaku ungirega kuhingia ciraniro kana uhitirie andu aria makuheire giti kiu na njira iyo tondu tigoti ria kurehire na ti marwa wandikirwo ni mundu kirwo ntwa kwa point na ti handu woki wathire ugika interview ni andu makuheire wira ihera riaku ungirega kuhingiria andu aku maundu maria magirire na uhitie mahitia magutuma ati ndungithi na mbere na gwikarira giti kiu ri ihera riu ritagwo impeachment na koguo uguo ni kuga ati mwihoko na witikia uria andu makoragwo menaguo ati no magwitikie umarugamirire ri ni wathira nikio ndaiga ni tuli process ningi ya mwena uyu ungi wa keri kana mutaratara ungi wa mwena uyu wa keri ucio niguo ndiraga riu ningi na
ukora wa kawaida nikio wonaga taru weka mau uhetwo wira ungithi gwe kindu kia mundu uiye na ni wira uhetwo guku na wina marua we mundu appointed kana mundu wandikitwo through interview ukuyo twaro borithi wandike statement with the ne judge sira wabia warikia kwirwo ati we ni uraiyire uthie woho riu maundu mau meri angikorwo umite na njira ya kuimpeachwo ira ndagweta ya mbere iyo iriga ati ukurikia process yo yathira waikio njari wihokeku waku witikio ni muingi kuheo wira wa gutuika ati ti interview weka ni kwihoko wehoko ri ni wakinya muthia thegio tuikeria no tugikagiria wajira matangi no uraheana he mangi meri gwenda uheanire kana ni mataru as in Joseph twena rio heanira Cowboy Girls ya na nitwaritie nao Cowboy ni marajira ningugeithia mwalimu munene Cowboy Girls heanira itangi nitwaritie nake njira riri mena thina munene wa matangi na process yake iyo ni mwalimu angikorwo ini arero ndande mugeithie mena board yake nitwikarite thina na ucio ungi regere mwe heanira kwa riri ACK All Saints Rokofi ACK All Saints Rokofi gucia ukone kwa Charles wara huka hihi kuna kwa mwana kwa modo wara huka ni matatu riu ni ugo mwana mega heanira macio matatu na ndero kugeithia ni chairman wa Leshau Boys etago Gabriel Ithobe ni political advisor wa governor wa Nyandarua Francis Kimemia agira I totally agree na ule mushimo wa matagia roiga reke tuone undu uyu na njira njariye tuikie maitho kabere twitaruriri rwa Gikuyu nagio tuikeria ni turacokereria titaguko kuma gwa twina senator wa Kiambu Mheshimiwa Kimani wa Matangi.